and see if it's Nĩ cikaro iria ithiĩte na mbere igĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya iria ikoretwo ikĩmatha nja ya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na gũcũngĩrĩria thogora mũkĩrũku wa thitima. If there are petitions. Wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari yoneka kũnyitanĩra na mbunge kuorota kambuni ya Kenya Power. Mahĩtia manene arĩ ngirimiti iria ciĩkaranĩrĩirwo gatagatĩ ga kambuni ĩno na endia kĩũmbe ya hinya wa thitima. There is almost an element of criminality in the way these particular contracts were structured, because they were structured with some interest, individuals with some interest. Each power purchase agreement has a different price rating, and they range from 130 shillings per kilowatt hour to 5 shillings and 31 cents. We found that disparity to be quite wide. Kuringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu, KPLC ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kũgũra thitima ya goro kuma kũrĩ athondeki amwe a hinya wa thitima arĩa mendagia thitima na makĩria ya maita matatũ ũrĩa rũhonge rwa ũciarithia wa thitima rwa KenGen rwendagia, ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta njama ya kũguna maabitha amwe marĩ thirikari-inĩ. The total power purchased in year 2021-2022 was 95 billion 176 million. Out of that, 56% of the payments made were to independent power producers. Mathabu ma wabici ĩno makonania atĩ ona thengi ya KenGen gũkorwo ĩkĩendia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa thitima kũrĩ KPLC, kĩgĩna kĩingĩ kĩrĩhagwo endia thitima kĩũmbe arĩa mendagio gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩa thitima, ũndũ ũyũ ũkĩrehe nganja. Even if that minimum power threshold is not achieved, the distribution company will pay that standard amount, and that is the capacity charge. In 2021-2022, the state-owned power producer produced 63% against a payment of 41% of the total procurement. Thina ũngĩ ũkoneka gũkorwo arĩ hathara ĩtangĩtarĩrĩka ĩrĩa ĩraumana na gũthũka kwa raini cia thitima. Rĩu ikĩro iria irora kumana na thĩna ũyũ igĩkĩra icunjĩ iria ciagĩrĩire kĩwatho, na kĩeha kĩnene nĩ atĩ mũrigo ũyũ ũtindĩkagĩrĩrio o mũhũthĩri wa thitima. The power bills that have been given to customers or to consumers, roughly 20% does not represent a consumption by the consumers. These are system inefficiencies, whatever they are. Ambunge no matetetie itua rĩa kũrehaga endia kĩũmbe ya thitima na dola ya bũrũri wa Amerika, kuna ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩongerera mũrigo wa thogora wa thitima o rĩrĩa thitima ĩno ĩngĩrĩhwo na ciringi ya Kenya na kũhũthia mathogora mayo. Because they were structured with some interest, individuals with some interest. When the Office of the Auditor General flags out a possibility of malpractice in structuring of such contract, you can see the other contracts are different from this particular one, for instance. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gwĩka ũthuthuria wayo makĩria kuona ũrĩa mũkenya angĩhũthĩrwo nĩ ngarama ya thitima, na riri ciothe ikĩonania wendi mũnene wa mbunge kwendekithia gũteanĩrio kwa ngirimiti iria ciĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ka endia kĩũmbe ya thitima na kambuni ya KPLC. Rather, if it's a matter that is being handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. if it's a matter that